government ministry. Kumugeithia athikiriria aitu muriega ona nie ndimwega ndina thayo
Ni ngwenda kumuhe ndũmĩrĩri ya bata mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũngĩenda gũikara mũtũrĩre mwega na ũikare wĩna thayũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa, nĩ wega gwĩkaga kĩndũ gĩtagwo exercise kana gũceraceraga na magũrũ onokorwo no kilomita 2 kana 3, ũtige gũkuagwo nĩ ngari mahinda mothe nĩgetha ũhote gũthondeka mwĩrĩ ũkarekanagia. To ũguo wiki, ona kũhũra mũbira, ona kana kũrũga na mũkanda, na maũndũ maingĩ ta macio marĩa ma gũtũma mwĩrĩ, ciĩga cia mwĩrĩ ikoragwo ikĩrekania. Maũndũ macio nĩ matũmaga mwĩrĩ ũikare wĩ mwega na ũgakorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Yani me magũrũ merĩ no o we mwene ũngĩgeria gwĩkaga ũguo kahora nona ũguo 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 thakame ĩyo ĩiguaga atĩ nĩ ya mata-rĩ ĩthiage gĩkaga atĩa ndirangũke Go. Itu butu. Penda no mukando ndi na ngombe. Ngi na banye besa. On fire, a double ministry. Charming music.
mwago Niriri wakia beredia Nunga koro nekulego tulegete Matura karira nunga tuwe hongo kera Kutwekete selasitare maite Manjina maito maga tuweka atigwa Mae male atonyi waga nekwe delio Onako sito nekogora togora Koi mwatani Koi mwatani tusokye na harewe Tusokere Tusokere Okay. Yeah.